Nĩ Akenya marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya, no gatagatĩ ka Akenya aya kũrĩ na amwe ao mangĩkorwo marĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari, ũndũ ũrĩa umanaga na hormones cia mwana arĩ nda ya nyina. Ryan Muiruri aciarirwo mĩaka 28 mĩhĩtũku na aciarwo aciari ake makĩmũhe rĩtwa Ruth Wangui, kuona atĩ arĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo, mam na mũteithĩrĩria wake arĩa twĩtaga midwife nĩ maremirwo nĩ gũtofautisha kana ndarĩ kahĩĩ kana ndarĩ kairĩtu na njĩra iria hihi mwana aroragwo aciarwo. Na hĩndĩ ĩrĩa maremirwo nĩ mam tu na gwĩciria gwake nĩ andicaidire andue kairĩtu na akĩhe rĩtwa rĩa Ruth Wangui, rĩtwa rĩrĩa ndakũrire narĩo. Kũringana na ndagĩtarĩ Kibe, maũndũ ta maya maumanaga rĩrĩa mwana arakũra nda-inĩ ya nyina, kuona hormones cia ũtumia na mũndũrũme nĩ gũtukana itukanaga. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga X na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga Y. Na X rĩ na Y rĩ nĩcio iretigithũrana kana nĩ kamwana kana nĩ kairĩtu. Na ikoragwo kaingĩ of course ikoragwo ikuĩtwo nĩ mũndũrũme, nĩwe ũrĩ determine, nĩwe ũriuga. Rĩu rĩ rĩmwe nĩ ihĩngĩcanaga igakorwo itumbĩ rĩmwe rĩ rĩgakorwo rĩaingĩra cierĩ. Kumana na ũguo, mwana ũyũ agĩkũra agĩtagwo Wangui na agĩkorwo akĩambĩrĩria mathomo make, kũrĩa mũtũrĩre wambĩrĩirie kũgĩa na moritũ. Nĩ ndambirie gũkorwo ndĩna ũritũ mũno rĩngĩ onakorwo nĩ cukuru-inĩ, tondũ nĩ gũkoragwo na games iria ũkoraga rĩngĩ cirathakwo nĩ andũ kũringana. Nĩ ũkeigua ndĩ interested mũno gũkorwo ngĩenda gũthaka na tũmwana tũrĩa tũngĩ, no nĩ mararega kũhe chance ĩyo, nĩ gũkorwo maranjĩra atĩ o matiendaga, matingĩthaka na airĩtu. Ndathiĩ kũrĩ airĩtu ngaigua ndĩrabi. Rĩu niĩ ndeyũragia nĩkĩ gĩtũmaga ngĩigua ndĩ tofauti na ũrĩa andũ manjoyaga. Ndagĩtarĩ kiuga ũndũ ũyũ umanaga na ũrĩa mwana arakũra na hormone imwe igakorwo irĩ na hinya gũkĩra iria ingĩ. Hypothalamus ĩrĩa ĩ haha thikĩrĩrio na thĩinĩ ĩngĩgĩa na ka problem, hĩndĩ yayo ya gũthondekwo ĩngĩgĩa na ka problem, na pituitary nayo ĩ hau kĩanda nayo ĩgĩe na problem, hĩndĩ ĩyo rĩ nĩrĩo hormone flow cia ũirĩtu na hormone flow cia ũndũrũme ingĩrehe gĩthĩna. Thutha ũcio, Wangui nĩ athire na mbere na mathomo make nginyagia thukuru wa secondary, no ndahotire kũrĩkia kuona nĩ agomeirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ. Nĩguo andũ mambirie gũbanga nginya ngurubu. Ngurubu imwe magĩsucceed kũhota kũnjoya, kũnduta nguo, na harĩ niĩ ũgĩkorwo nĩ ũndũ ũmwe warĩ mũritũ mũno kũhota kũmbea, na nĩ njũĩ o mũndũ wothe no etĩkĩranie na niĩ ndũngĩhota kũũmĩrĩria maũndũ mangĩ. Na macio nĩ maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ngenda kwĩyũraga, tondũ onaga thoni iria ndĩragerera nĩ nyingĩ mũno, tondũ nĩ maruta nguo nĩ mwana nĩ wĩ tofauti, na ũgakora rĩu rũciũ ndũkahota nginya kumĩra mbere ya andũ. Rĩu ũgakorwo ũrehingĩra nyũmba, ndũrenda kumĩra, ũgakora ũkona gũtirĩ mũndũ ũrakwerewa. No thengia ya kũhĩtũkĩra moritũ maingĩ, Wangui nĩ etĩkĩrire na agĩcenjia rĩtwa rĩake na akĩĩta Ryan Muiruri, kuona atĩ arĩ na hinya mũingĩ o ta andũ arũme arĩa angĩ. Ndeciririe hihi nĩ atĩ ingĩka handũ ha gwetha ũteithio ndĩniĩ, nĩ atĩa tũngĩka, tondũ twacemania tũrĩ aingĩ na ndakora kwĩna andũ angĩ mena thĩna ta ũcio rĩ, no twacokanĩrĩire tũgĩciria ũhoro wa gũthondeka ngurubu ĩrĩa tũkũgeria gũcokanĩrĩra na gwetha hihi mabata kana mathĩna marĩa andũ mangĩkorwo maragerera. Nĩguo twathondekire ngurubu ĩmwe yoĩkaine ta Intersex Persons Society of Kenya kana IPSK, na ĩrĩa wĩra wayo nĩ create awareness, kũheana counseling. Kũringana na Senator Isaac Mwaura, andũ ta aya nĩ magĩrĩirwo kũnyitĩrĩrwo nĩgetha makahota kwĩĩtĩkĩra tene marĩ o anini. Nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo mathiaga makaiga mwana ũcio athĩnjwo, no mwana agakinya mĩaka 12 akonania kana nĩ agemeire mũno gũtuĩka mũirĩtu kana agatuĩka mwanake. Rĩu wakorwo nĩ wamwĩkire surgery nĩ athĩnjirwo ũtamenyete wega nĩ hamwe ũrĩa express mũno, agakorwo rĩu ona ndangĩhota soko nĩ ciĩga cia ũciari nĩ wa interfere nacio, koguo nĩ twagĩrĩirwo tũkĩma support mũno. Ryan no ũmwe wa andũ arĩa marĩ na ciĩga igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa kwa ihinda matakoretwo makĩiyũkio na njĩra njega. No ũmũthĩ tũgakũrana atĩ andũ aya no ta arĩa angĩ na nĩ mabatiĩ kũiyũkio wega. Ngĩribotera Kameme TV,
Rĩtwa rĩakwa nĩ Wamaitha wa Mwaũra.